muthenya wa muthia hari mweri wa 10 mweri wa Oktoba rucini rwa muthi mweri wa mwisho kana mweri wa guthie ikereka ria mwisho wa mwaka na ngagicokeria Ngai ngatho ni gutukinyagiria tugikunja mweri wa 10 uria mugikuyu awitaga mweri wa mwania thenge. Good morning haria hothe uratwamukira rucini rwa muthi ni ndarahuka oro wega o ta mutugo na ndoka nigetha tuko tugitwarana hamwe nawe tugikumenyithia uria bururi ugitarie guku bururi-ini na nja ya bururi no toria magathiti maitu maragitutongoria oro hamwe na atongoria twiko tukiunanira njungwa no ni njitagwo Muthoni Wa Wambugu. Karibu sana nigetha tutwarane nawe page yakwa ya Facebook ni Muthoni Wa Wambugu Nyarari na no tukiaraniria hamwe nawe page itu ni Muthingi TV na tafarira ni ya igaguriro rucini rwa muthi 31st of October 2023 being on Tuesday. Karibuni sana tukiinikiriria mweri uyu wa 10 no rainikirio igeranio igekagwo toni igeranio ici kirugurio muthenya wa ira kundu gutiganite kumwe kuragikona mihinga haha na haria thariko nacio ciragikona mamwe ma maundu maria maracungiririe mihinga hari igeranio ici ona kumwe guthuka gwa mabarabara no ciana nyingi ni irakorirwo igika igeranio onacio mataneka no uria mataneka mathaini maria maragibatarainie kumwe marakoragwo magigika kwambiriria thaa 7 cia miaraho noguo niguo maundu magitarie mangi ni maingi maria mari magathiti-ini maitu ona mamwe maria tugukorwo tukimurika rucini rwa muthi ni ngunyite ugeni ntwaranirie hamwe nawe thii na mbere kwendekithiria thukuru uria we urenda na nigwetha ukorwo ukimendithiria uhotani thiini wa igeranio iria iragithie na mbere irambiririe muthenya wa ira igeranio cia KCPE na KPSEA thiini wa mathukuru ma primary na tugakiona na arutwo a KCSE kana akuma secondary no ni maragithagathaga na nigetha makoma gikiambiriria igeranio ciao kinyageria hau maundu ni magithiete wega muno makiria nie ni ndakena ndirahinga mweri wakwa in a style de tondu muthi ni muthenya munene muno makiria ningi icera ria King Charles III wa kuma kuria Ngeretha oro hamwe na mutumia wake Queen Camilla ni marikiti gukinya bururi-ini marakinyire mathaini ma ira utuko wa thaa 10 kana utuko wa 11 ni thaa 5 yes na ni maraikore makinya ni magukorwo guku gwa kahinda ga thiku 4 na ni magucera kundu gutiganite oro hamwe na icigo citiganite cia bururi wa Kenya na ntwakionire mamwe ma maundu maria a Kenya marerigirira kumana na atongoria aya ni tukumenya ithue anio makorirwo magitukolonize twirunguru wao hakinya ni mautongoria na mikire itu ya maundu ma gibururi na ni tugetereire gukiona oniki maturehera twita bururi wa Kenya. Kiugo kiria kiratutongoria rucini rwa muthi mwe kwa imwe kuma kuria thiini wa thama ni Exodus ni ibuku ria keri hari kirikaniro thama ri ni uhoro wigie guthama haha ni ciana cia Israeli riria cia thamaga kuma bururi-ini wa ukombo wa Misri mathie bururi-ini wa ciraniro na ibuku ria thama ni ndiriendete muno makiria tori tuonagia o ri ithu tuikaraga maita maria maingi tuikaraga tugitetagia Ngai tukona hihi taikarire muno tugaikara menyamariko-ini ningi Ngai agatwirira maundu tukona taikarire na nikio nyendete ibuku riri ria thama 33 Thama 33 Exodus 33 kamuhari ga 14-15 kiugo kia Ngai kirauga atiriri guthoma ibuku ria kuma thimu-ini yakwa ria ibuku ria Gikuyu nake Mwathani akimwira atiri nie mwene gutwarana nawe na ni ngukuhe uhotani. Haha ni Ngai waragiria Musa hindi ria Musa arigitwa gwika atia ni uria ciana ici cia Israeli mugire nake Ngai akimwira atiri njokera 14 nake Mwathani akimwira atiri nie mwene ni ngutwarana nawe na ni ngukuhe uhotani. 15 kauga nake Musa agicokia atiri angikorwo we ndugutwarana na ithuiri ndugatume tume guku. Au niho gwendete muno makiria and he said unto him, if thy presence go not with me, carry us not. Ucio ni Musa werire Ngai ni amera ni ngutwarana nawe nake akimwira angikorwo Ngai ndugutwarana mana ithue ndukareke tume haha ona ithu hari maundu ta mau turerera Ngai angikorwo ndugutwarana na ithue mweri uyu wa 10 Ngai ni watwarana na ithue uyu wa 11 ri ona wa 12 ri mwaka uyu giuka guthira ri Ngai ndukareke tuthie turi aiki twarana na ithue no haha tondu Musa ni kuma maumaga kundu na matioe kuria marathie ni bururi wa ciraniro bururi utoi no kwirirwo mwiragirwo wina iria wina uki no ndore wawona na ningi ni macemanagia na bara nene muno hindi ria mathia kuu no nake akira Ngai atiriri Musa eta mutongoria angikorwo ndugukorwo gitwarana na ithuĩ ndukareke tume guku Ngai nĩareke gukorwo
gukorwo gwake gukorwo hamwe na ithuĩ, presence yake twarane na ithuĩ maũndũ-inĩ maitũ mothe. Ciana nyingĩ nĩ ihingĩte mathukuru, reke presence ya Ngai twarane hamwe na inyuĩ all the entire holiday seasons ino ya mambura ma thigũkũ cia Christmas. Angĩkorwo nĩ aruti a wĩra, mahũri a biacara, nĩ mareke presence ya Ngai ĩtwarane na ithuĩ. Ona niĩ Ngai ndahoya gũtwarana nawe maũndũ-inĩ makwa mothe, na rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo ngĩmwendithĩria mũthenya mwega harĩa arĩa othe maragĩka igeranio, tũmendithĩrie all the best success and victory igeranio-inĩ cianyu. Harĩa andũ matiganĩte, harĩa arĩa arwaru, reke presence ya Ngai ya kũhonania ĩkorwo igũrũ rĩanyu. Arĩa othe makuĩte ngoro, onake Ngai arokorwo wa kũmũmĩrĩria mũthenya-inĩ wa ũmũthĩ na mũthenya wĩ wothe. Ngai arotwarana na inyuĩ mũkiumagara na mũgĩcoka maũndũ manyu makĩagĩrĩre. Ĩyo nĩ Exodus 33:14 and 15, kiugo kĩrĩa kĩratũtongoria rũcinĩ rwa ũmũthĩ, kiugo kĩega. Ngai aromũrathima. Thengiũ mũno Pastor Rose Mbogua wa kuma kũrĩa Strong Tower Rũirũ nĩ ũndũ wa kũndũmĩra kiugo gĩkĩ, mũtarani na mwandĩki wa mabuku, na nĩ ngatho mũno mũno nĩtũkwendete. Nĩ ũkoragwo kũrĩa mwena wa Look Up TV ũgĩkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mĩciĩ na mĩikarĩre, na nĩ wega mũno mũno makĩria nĩ kũndũmĩra kiugo kĩu. Ngai akũrathime na kuongerere. Asanteni sana. Tũgĩcenjia tũrore ũhoro wĩgiĩ ngathĩti citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ngathĩti ya The Standard oro hamwe na ngathĩti ya The Daily Nation. Tũkĩrĩkia mweri ũyũ wa October, arĩ mũthenya wa kerĩ harĩ kiumia, ngathĩti citũ ĩrauga atĩa? Ngathĩti ya The Standard ĩramũrĩka ĩkauga out goes KCPE, in comes new exams. Nĩ ũhoro wĩgiĩ mũtaratara ũyũ wa gĩthomo ira tũrathomire tũrona gwa kahinda ka mĩaka 39 nĩho practice system ino ya 844 system thĩinĩ wa sector ya gĩthomo. Maũndũ maya nĩ marahingĩrwo, kana chapter ĩno nĩ twamĩhinga nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩhĩmbĩria the new system, na makĩria nĩ mĩtaratara mĩerũ ĩrĩa gathĩkĩtwo thĩinĩ wa sector ya gĩthomo, CBC being one of them, na nĩ tũkĩonete thĩinĩ wa sector ya gĩthomo mogarũrũku marĩa makoretwo ho. Ngathĩti nĩ ĩtarĩirie ũhoro wĩgiĩ KPSEA, ũhoro wĩgiĩ kweheria primary school ĩgagĩtuĩka na junior school. Maya mothe nĩ tũkũmarora tũgĩthiĩ na mbere. Harĩ kĩũria haha kĩroria Judicial Service Commission picks Dubai for accounting induction. Nĩkĩ kĩratũma mathiĩ kũrĩa Dubai? Nĩkĩ kĩratũma makorwo magĩthiĩ kũu gwa kahinda ga thikũ 13 rũhonge rũrũ rwa ũcirithania rĩ? Nĩkĩ monete kuo? Nĩkĩ kĩratũmire makorwo makiumagara na marauga magũthiĩ mabũrũri ma nanja gũkorwo magĩthoma maũndũ mengĩ mainie na accounting kana megiĩ ũhoro wĩgiĩ mathabu? Why not in Kenya? O rĩrĩ tũrageria kũnyihanyihia thabarĩ nyingĩ rĩ, kĩũria nĩkĩo kĩrorio nĩ ngathĩti ya The Standard, na ngagĩkĩona ũhoro wĩkĩgĩmainie na icera ya King Charles III bũrũri-inĩ wa Kenya. Nĩ ndakũra nĩ arakorirwo agĩgĩkinya mũthenya wa ira ũtukũ, na ngathĩti kauga British monarchy survives where many have failed. Ũhoro wĩgiĩ monarchy ĩno ya British gũkorwo nĩ masurvivĩte. Nĩ tũĩ ũhoro wĩgiĩ wa kingship, na nĩ tuonete kinya gĩtarũ kĩa Africa, nĩ tũrĩ na andũ tacio. Tũĩ ũhoro wĩgiĩ akina King Kabaka, kinya nĩ ta kũrĩa ũhoro wa Uganda, tuko na akina King Mswati. Twĩ na kings aingĩ kũndũ monarchy ihũthĩkaga, no ngathĩti ĩrahithũria kauga nyingĩ citifĩlĩte, but you see British monarchy still survives. Ĩyo nĩ ngathĩti ĩrauga ũguo. How agents take coffee farmers for a ride, nĩ ũrĩa ũhoro wĩgiĩ coffee industry kana sector ihutĩtio nĩ cartels, na rĩu ngathĩti nĩ rauga ona kinyagia agents aya mehokagĩrwo kahũa rĩ matwethere thoko nĩ makoragwo makĩhũthĩra arĩmi na njĩra njũru. Ngathĩti ya The Daily Nation ũthiũ wayo marĩa mekĩrĩirwo ritũ, ngathĩti ĩrauga atĩa? Kenya's top counties nĩ gũkorwo ĩrakorwo ĩkĩiganania counties na mũrutĩre wao wa wĩra. Tũkũririkana tũrakũngũĩra mĩaka 10 ya devolution since 2013 yes, na hau nĩho twakorirwo na katiba gaitũ gakĩgarũrwo nĩ 2013. Katiba tũhũthagĩraga 2010, but devolution yakorirwo ĩkĩhithũrwo kana tũkĩmĩambĩrĩria 2013, na tũgĩkũngũagĩra mĩaka ĩno ya devolution. Rĩu ngathĩti nĩ ĩratarĩria kauga some of the counties ironeka ikĩruta wĩra na njĩra nene. Nĩ ngũgũtarĩria Uasin Gishu ĩtongoretie na ũrĩmi, wathi kũrĩa Nyĩrĩ gatongoria na mabarabara mega. Nĩ tũkũmũrĩka maya, no nĩ ũthuthuria wĩkĩtwo nĩ Infotrack na magagĩtarĩria ũhoro page 10 and 11. Ũhoro wĩgiĩ ithurano igeranio gũkorwo igĩkwo, ũhoro ũcio naguo wĩ haha, na president agĩkĩhingũra mĩhang'o ĩyo mũthenya wa ira. Ndigũcokera maũndũ mangĩ. Ũhoro wĩgiĩ royal visit mũthenya wa ũmũthĩ, twetereire kuona kũrĩa atongoria aya kana na upgrade technology. Horo kĩgiĩ 5 local startup make up a cut for Africa
tech contest ni kuri andu marakorirwo magicagurwo 10 kuma bururi wa Kenya mathi kuria Cape Town hakinya ni horo wigi kihitahitano gikiri kuo gikimania na technology na geria technology ni president oro nake akiruguria kiganda gia thimu hakinya ni politics ndirarigwo niki kirarire kingi kuria Kisii Town ndironire wabici ya governor wa kuo Simba Arati gikihithukirwo ni maabitha a borithi macio ni tukumurika ngathiti-ini citu rucini rwa umuthi ni nyingi maundu ni maingi na tukumurika uria magitarie thutha kahinda gatari kuraihu Buthia ni nyonete akinyete tayari David Buthia oni mutongoria na muno makiria horo wigie mathabu ma bururi wa Kenya reke njikirie tukimurika horo wigie kigeranio uria kirakorirwo ndironire president kuria Kikuyu wa kaunti ya Kiambu na atongoria matiganite ta gavana Kimani wa Matagi oro hamwe na mubunge wa Kikuyu mundu gwitwo Kimani wa Icung'wa na matongoretio kinyagia ni cabinet secretary wa githomo Ezekiel Machogu kuria Kikuyu township marithie na mbere na gukorwo makihingura igeranio na president maundu maria marakorirwo magikiariria ni ati arutwo aria othe magukorwo makirikia githomo giki kia primary makorwo makiingira mathukuru ma secondary gutire na undu gukorwo ugicenjia gukorwo na uigananu na makiria haha ni horo wigie urihi wa school fees na nditwetereire muno gukorwo tukiona maundu mau tondu maita maria maingi ni hindi ria miario itahananaga na ciiko twanona na makiria horo-ini wigie kuhingurwo kwa mathukuru ma university hindi ria ciari meritwo matigakirihe ona kino wakiona makikihingura ukiona aingi magikirwo marihe maundu matiganite koguo reke twamukire report iyo na nigetha tukorwo tugicokereria thutha wa igerio cia KCPE na KIPS ya gukorwo ikiharirika na njira nene mutongoria wa bururi Dr. William Ruto umuthi ni anyitire itemi inene hari gutigirira igeranio ici cia bacirira itari na ihingica o ciothe. Ruto atongoririe bururi hari mihango ya kuhingura maratathi ma kaunti ya Kiambu. Mutongoria wa bururi ekumaganitio ni atongoria matiganite ta mutongoria wa aria aige bunge-ini Kimani Icung'wa uria ni mubunge wa gicigo giki na minister wa githomo Ezekiel Machogu haria Ruto atongoririe mahoya cukuru-ini uyu na kumahe ndumiriri ya kumendithiria mawega ta muthamaki wa bururi. Our Heavenly Father, we want to thank you for this great morning. We want to thank you for our children, the 1.2 million kids who are going to do their KIPS examination, the 1.4 million children in Kenya who are going to do their KCPE. We pray over these children, Heavenly Father, as they go into the exam room. Pray, Heavenly Father, for their health, and we pray for their support from their parents, from their teachers, and all the people who are involved. Na hari ndereti ya marihi ma bithi cia secondary iria ikoretwo igitabio na njira nene riu minister wa githomo Ezekiel Machogu ni aniriirie ati thirikari ndigukorwo ikiongera marihi maya niguo gutigirira o mwana ni agia na mweke wa guthoma. This very special day, not only here in Kikuyu Township but the entire country. The purpose of that exam, Your Excellency, is not for placement but for assessment on the progress of our pupils at that particular level of grade 6. And they are well prepared, Your Excellency, and all of them are going to proceed to grade 7. We have now classrooms, Your Excellency, in the entire country where they will be able to proceed with their studies. You are the wealth of our nation. You are the future of our country. And I want to tell you that we will do everything that is possible. If there is one thing that we have done is to place education as a priority. And that is why we are spending the largest budget of Kenya on our children, because you are the biggest asset that we have. Woko akianirira mieke kuri ciana ciothe kigeranio giki gia KCPE nikio gigikorwo ari kigeranio kia mwisho kia mubango wa 844 woko bururi ukihimbiria githomo keru gia CBC kiria kiarugurirwo mwaka muhituku. There is no child in Kenya who will not have a place to move on and to progress their education into the next level. That is the confidence I want you. That is the confidence I want
every child in Kenya, every candidate today to know that as they go into this exam, there is an opportunity for each and every one of you. Gerifotera Muthingi TV geto wairimo wakimani. Plan. In Jesus' name we pray. Amen. Thutha wa igerio cia KCP na KIPSIA gukorwo ikiharirika na njira nene, mutongoria wa bururi Dr. William Ruto umuthi ni anyitire itemi inene hari gutigirira igeranio ici cia bacirira itari na ihingica o ciothe. Ruto atongoririe bururi hari mihango ya kuhingura maratathi ma igeranio cukuru-ini wa Kikuyu Township county-ini ya mutongoria wa bururi ekumaganitio ni atongoria matiganite ta mutongoria wa aria aige bunge-ini Kimani Ichung'wa uria ni mubunge wa gicigo giki na minister wa githomo Ezekiel Machogu haria Ruto atongoririe mahoya cukuru-ini uyu na kumahe ndumiriri ya kumendithiria mawega ta muthamaki wa bururi. Our Heavenly Father, we want to thank you for this great morning. We want to thank you for our children, the 1.2 million kids who are going to do their KIPSIA examination, the 1.4 million children in Kenya who are going to do their KCPE. We pray over these children, Heavenly Father, as they go into the exam room. Pray, Heavenly Father, for their health, and we pray for their support from their parents, from their teachers, and all the people who are involved. Na hari ndereti ya marihi ma bithi cia secondary iria ikoretwo igitambio na njira nene, riu minister wa githomo Ezekiel Machogu ni anireirie ati thirikari ndigukorwo ikiongera marihi maya niguo gutigirira o mwana ni agia na mweke wa guthoma. This very special day, not only here in Kikuyu Township but the entire country. The purpose of that exam, Your Excellency, is not for placement but for assessment on the progress of our pupils at that particular level. Nigatho ni twacokereria tuingire mwekwe hari kumurika gatheti rucine rwa muthi tuna muthiora kariera no hamwe na David Budia. Karibuni sana. Kari Steve Rem metereire muno tumurike gatheti mena John Kahed, Peter wa Gicocho, Jogu wa Trenchcoat na ni ageithike muno, John wa Kiria-ini na Kirima wa Thugunui wako Chonjo. Metereire. Karibuni sana. Mukigeithie roreri yetu. Yes. Mwiroreri aria ndakugeithia rucini rwa muthi ngihoka uri o thayo kuma hinda turiganite twacoka guku kumura gatheti na maria marathi na mbere bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Asante. Karibu sana Muthiora. Thengio muno. Ndina gikeno orengi gukorwo ndi guku muthi. Yego nioneka every day above ground, yes. Especially day korete gukuri ni kuragwo na gikeno tondu ni muthenya ungi Ngai ekirete tik ati njagiriro gukorwo ndi thino otogwo mwiroreri withu o muthi agirirwo gukorwo oi tukanyagie Kenya kama ni yetu tondu he uria Ngai arenda twiki o muthi niguo. Asante sana. Gatheti citu ndona ire na maundu maingĩ na inyu mukoragwo rohoro muingĩ mwega, koguo tutibeka no muthi ni muthenya wa mwisho hari October. How do you feel Budia? Riu ati mwaka ni guthira urathira turangite thiku ya mwisho thiku ya mweri wa October. Ni mbere ndaraga ngona riu ni mbere mwaka wa guthiraga October. Aya Koragwo festive. Sasa kesho unaanza sherehe? Ni sherehe kwa sababu yes. I spend most of the time working. Mwaka una gukungi. Okay. Riu kuma hau twathie mweri 12 uguo December riu 20 riu wakinya mweri 10 ni ta December. Tondũ riu ona taru ciana ihingite ni kionereria atiriri ni hindi turaingira December. Njuge mwaka ucio ni watengera muno tondu maundu maria ndeĩrĩire mwaka ũkĩambia ri ona ndinakorwo ndahingia ndinakorwo kajana ni ukuaga kibeibio kirudio kiuga atiriri yara hoya we are
Sikoke makatondolele. Nikora kuwa resolutions. Resolution by the way ni ngoragwo na resolution nyingi muno. Ngandika maundu maingi mabuku-ini. In fact ri ni ibuku ria gatatu mwaka uyu. Na angikorwo maundu makwa matina kinyanira ri tukuhope riu next year ni guguthie. Okay. Ni wega. We wish you well. Thank you. Any holiday ni yaku tondu igwera mbia rucio. By the way ndogite by December. Yes. I'll be in United States. You know akiona. Irio haraihu ni uguthie. Ngihota ndathie ndethi mari. Ndingiona ka. Athia gwikara kana we. Gucera. Ndokeithie United Kingdom. Okay. Muragarurana riu. Riu ndego. Riu tondu ndinathie ri gwiciria nikio Prince Charles arakiugire agiuke tondu. Agitari atiriri uria Buthia arageria kwira eroreri na nginya nawe ni atiriu ni ingirite season ya gukorwo included thini wa maundu manyu atiriu ngimwita dinner kana rangi kana kahua karia maugite ni mukanyua available. Okay ndirona wega wake ri anjira hari mutuko wendagio 130 agoka na mutu twethe nyeni mutu atinda akinjira kwao na ngamwira nyonie ni uriku uri okuo. By the way, the last time yesterday mutu wa ciringi 130 wekuo kuu ni tugucera. Reke tuigue mundu gwitwo Muthiora ni wakigwa Buthia ena financial year yake na irathira umuthi yake ya kuruta wira aigire holiday official. Riu kaina ni akuigwa ego ucio. Ucio wahinga ta ciana cia cukuru ri. Ucio ni Mukenya wa kipekee. Kuria aingi mari ni kuria andu mararuta wira muthenya north ko. Gutire holiday, gutire muthenya wa wira. Thikũ ciothe ni cia wira. Siku za kuumia. Na he kaundu agwetera ndi haha ati Kenya county uguo cibangitwo ri county number 1 iratongorio ni mundu witagwo Natembea. No bururi wa Kenya wekirwo list-ini nduri hari iguru niki tondu uratongorio ni mundu retwo Napepea. Muthia nduri mwega we Mupepea guku ri nikuo mwaka uyu weka tondu twari na promises mwaka ukianjia tukiandika resolutions na majority ya resolutions icio turauga carry forward. Yo neo list no ri nio tukanjia nayo 2024. True. Haya ucia 2024 cianjie kuma na badha tini uguo tuthiete nacio tuga carry forward. No wimukenu nawe mwaka ni ugigutwarite wega tukira October kwa heri wita Muthiora. Very much ukoretwo wi mwaka wina maundu maingi no Ngai ni ahete muoyo na ugima wa mwiri. And for that I'm grateful. Ni mwaka andu makoretwo makiremwo kuriha mathire maremetwo kinya gukinyaniria ati o muthenya mundu ni akuria breakfast, lunch na dinner na rihere ciana cukuru. No tukinyete haha ungiona ndi guku menya ati God's grace is sufficient for us. Niguo ngamenya wikia makiganu. Asante sana. Thengio ni muno na ndi mukenu na tugakihoka ntugukona mweri wa 11 mwega murathime. Haya gatheti tukwambia na ya The Standard na ina Muthiora no twire headline na ni horo wigi mainie na ke ni igeranio marauga out goes KCPE in comes new exams. Ati group area ya mwiso weka Kenya Certificate of Primary Education ni oreu duty ria mwiso tondu miaka ino igiroka utigakorwo kwina KCPE. Keuria mastata ithu ya KCPE no tukorwo twina ngumo tondu Paja nejo ajiraga ahotanite kwa gugekwo 30 apa formete kwa gugekwo dumo mara ireja makina undu ucio ri riu ndugukorwo wiho anymore
no reke tuone mbica ĩno ĩgũthiĩ atĩa tondũ andũ mekaga KCP tugakorwo na mad rush ya andũ kwetha mathukuru nĩma the top scorers mathiaga national schools alafu aya angĩ magabangwo yes rĩu ũndũ ũcio ndũgũkorwo wĩho nĩma twetereire mau na nĩndamenya inyuothe mũrĩ thĩinĩ wa 844 system na ira ndirakĩonire ngeranio icio igĩthiĩ na mbere rĩngĩ no tũmũrĩke tuone ũrĩa kũrahanaga nĩgetha tuke in the changes iria igũkorwo ciho sector-inĩ ĩno ya gĩthomo no nĩ tuone niĩ ũtuĩria wakwa ndĩronire na ndigua kĩeha kũndũ igeranio iracereirwo na kũngĩ nĩ ũndũ wa mathĩna macio ngwĩciria mbica icio ngũcionaga haha ngathĩti-inĩ ya The Daily Nation nĩona kũndũ ta kũrĩa kũretwo Baringo andũ magĩkĩoya igeranio kuma makonteina iragĩkinya wega no gũkiuga kũmwe kũrĩ kũndũ kũracereirwo Kapindasum nĩ kũrĩa gwĩrĩga gũkorwo nako ndĩronire mainĩte mũno makenete ndĩrona maabitha borithi makĩũrũra kũu iharo-inĩ na ndaiguire kĩeha tondũ ndiraimagine nĩ ici ciana rĩu irarĩrwo ta ũrĩa mbeca igĩtwarwo bengi kana nĩ kũgĩrwo ikĩgĩrwo ũkĩgĩra nĩ ikĩgĩrwo nĩ wonaga na gakari kau gakorwo kena waya kũndũka iganĩtio na maabitha rĩu nĩ gĩkĩ nĩ kĩgeranio in that way ndinaigua wega tondũ ndekĩrire mbica-inĩ ndaimagine niĩ ndĩka kĩgeranio rĩngĩ ndĩndona mĩcinga ĩno na haha rĩu karigwo ũgũconcentrate na mĩcinga na borithi kana na kĩrĩa akoretwo agĩthoma gwa kahinda ka mĩaka ĩna reke njigue woni wanyu ũrĩa mũronire kuma igeranio mũthenya wa ira gũkorwo ikĩambĩrĩria kĩndũ kĩa mbere nyambe nyendithĩrie ciana iria ireka kĩgeranio success oh yes nĩra ndĩronire meharĩrĩria ma ministry ya gĩthomo mararĩ mega na njuge nĩ ũhoro wa kĩeha mũno atĩ ũguo wauga Muthoni atĩ ciana citũ rĩu tũciriraga tarĩ ng'ombe itikaingĩre mũgũnda kana twana tũnini ũguo tũtikae kũrĩra tũtarĩ ho na the funniest thing nĩ atĩ thirikari itũ yaciuma atĩ kwĩna security ya kũigana nginya thigari igatũmagwo Haiti like we have ndĩroraga andũ makĩdemonstrate kũndũ gũtarĩ na security nginya ya ciana maugage matwarĩrwo thigari maheo security ya kũigana na rĩrĩa mũthigari egũrũra hau nja na mũcinga atĩ nĩwe ara-protect wĩka kĩgeranio na no hinya mũno nginya gũ-concentrate niĩ ndirikanaga primary there is nothing whatsoever gũtirĩ ona threat ĩho tondũ ithuĩ twagĩthomaga central gũtikoragwo na such threats cia security no ũrona mũthigari na mũcinga ũkahahũka exam na menya gũtirĩ threat nĩ ũramenya rĩu in their situation nĩ ũramenya kwĩna threat na kwĩna nginya thigari na ingĩ nĩ jeshi kũu nja irathirũka na mĩcinga ũguo ngauga ciana icio rĩ cina challenge nene mũno na Ngai agĩciteithie na njuge nĩ ũhoro wa kĩeha mũno tondũ nĩ ndĩronire kũndũ kũngĩ thigari irathiĩte kũgitĩra igeranio icio maracoka marona maratharĩkĩrwo nĩ itoi cia Al-Shabaab na arigari erĩ a GSU marakua no generally mbica ĩrĩa ĩreyumĩrĩire nĩ atĩ Ministry of Education nĩ ĩreharĩrĩirie mũno tondũ nginya nĩ ndĩronire airĩtu ana marekagira igeranio ciao thibitarĩ majority yao nĩ gũkorwo mena nĩ expectant kana mena ciana gakiona nĩ mareharĩrĩirie mũno na rĩu tondũ nĩ tũronire nginya president na minister wa education makĩ-launch exam icio rĩgakĩici ciana citũ all the best. Okay. All the best tugithii hari muthiora uguo niguo kurahanaga ira president ari kuria Kikuyu na atongoria toguo Buthia auga candidates some of them were airlifted muma nĩ mamwe mathĩna maria ngwĩciria nĩ tũbatie kweherera maũndũ-inĩ ta maya kũrĩa Ramure arutwo 32 nĩ marakuirwo na ndege nigetha makorwo makĩeherio hakuhĩ na mĩtitũ ya Boni Forest maratwarwo thukuru-inĩ ũrĩa ũkuhĩrĩirie wa Faza Primary mekĩgeranio ici cia KCP na KPSEA
Iyo ni kwa muhiano Rift Valley orona kuo ni kundu gukoretwo na insecurities hana haria maabitha borithi ingi muno marakirikwo nigetha makoma kiofa securities twarora kundu ta Mandera Wajir ni kwa na 6 helicopters 2 for each county have been put on standby wa kugiuma thariko ciothe citware maabitha borithi. Iyo ni miario ya Dan Duale. Mbura ni kindu kimwe kiracungiriirie mihango yo gukwege tharara hanini kundu ta kuria Tharaka Nithi oro hamwe na Tigania ni kuri rori irakuite igeranio na ironeka igikwama barabara-ini kuria Mukinduri wathi kuria Nyeri athiti rauga atiriri nako ni kurari na mihango temo gakora ciana ni ciri unregistered batibati guikarira igeranio no aingĩ nĩ marakĩrwo maikarĩre igeranio nĩ directive ĩrĩga kũheanwo nĩ cabinet secretary wa gĩthomo Ezekiel Machogu. Gĩthumo rĩ kũrĩa rĩgĩrĩirwo gũkorwo na classes nĩ kũĩkaine nĩ gũkoragwo na classes hĩndĩ ĩmwe gũgĩkĩraga andũ gũkorwo na marĩ mwena wa ũregani rĩngĩ na maũndũ marĩa maroneka magĩtongorio thirikari-inĩ no kũrakĩrĩkana maũndũ mararĩ oro mega na ũguo nĩguo kũrakĩhanaga ira. Mũndũ gwĩtwo Mũthiora Kariara ndahutio oro hanini mihango na maũndũ marĩa marakĩkorirwo marĩ moritũ kidogo no igeranio toguo mũndũ rauga Mbuthia arauga kũrarĩ kũndũ kũingĩ kũrarĩ kwega kũndũ kũingĩ kũrarĩ kwega. Yes. Ona gũtuĩka kwĩna incidents njũru ta terrorist attack ĩyo ĩrĩa ĩkĩkire ti ũndũ wa kawaida. Ĩkĩkire mwena ũrĩkũ? Northeastern. Hakuhĩ na Dadaab barabara ĩmwe Garissa County. Okay. Rĩu ndamĩona at least 5 security officers were killed. Hau nacio ngĩ mathibitarĩ-inĩ. Oh yes. Ũguo nĩ kuonania atĩ security ya bũrũri rĩ ndĩrĩ ĩrakinyanĩria harĩa yagĩrĩirwo gũkorwo ĩrĩ tondũ andũ aya ũrĩa marenda nĩ kũ disrupt process ya thirikari. Oh yes. Na mahota gwĩka ũguo rĩ that success for them. Koguo thirikari itũ nĩ yagĩrĩirwo gũ step up no ĩgĩ step up rĩ ndĩagĩrĩirwo gũkorwo infringe upon rights ya andũ othe especially ciana tondũ ta rĩu kĩrĩa mekĩte nĩ kũ militarize igeranio. Mbuthia nĩ agweta atĩ mũndũ nĩ ahehokaga ona mũthigari na mũcinga maingĩ tũmonaga makĩhĩtũka no rĩu atĩ ũgũkorwo wĩna mũthigari ũyũ thikũ ithatũ o mũthenya that changes you kuma wĩ class 1 nginya ũkinye class 8 ĩyo rĩ kwĩ ciana nginya citarĩ ciahutania na mũthigari no rĩu nĩoka cukuru-inĩ yanyu arĩkoragwo hau ũguo mũrekĩra kĩgeranio. What could be so important? No tondũ twĩ bũrũri ũtarĩ andũ mena integrity mena ethics mena values nĩ hokaga bata tondũ ta rĩu ira nĩ kũrarĩ na cira igoti-inĩ wa mwarimũ augĩte ena original KCPE exams na nĩ kwendia araciendagia no ciratuĩka cirarĩ fake na arahingũrirwo thitango. Koguo ũici wĩho rĩ no nginya security ĩkorwo ĩ hakuhĩ na ũndũ ũcio. He ũndũ twagĩrĩirwo gũthoma na kĩrĩa kĩrekĩka atĩ nĩ rĩa mũico KCPE gũkorwo ĩgĩkwo na KCPE ĩngĩ rĩ nĩ twarĩ na mũndũ wetagwo Professor George A.O. Magoha tiwe wĩho rĩu nĩ Machogu wĩho. Yes. Na Magoha waririkana ũrĩa atwarithagia maũndũ rĩ arĩ mũndũ wa ta one man show atĩ hatarĩ Magoha hatirĩ ũndũ ũngĩkĩka nĩ ageragia gũkorwo ĩ kũndũ guothe na agetũma mũno no rĩu ndarĩ ho no igeranio no cirekĩka. Ũguo twagĩrĩirwo gũthoma atĩ kĩrĩa twĩkaga thĩ ĩno rĩ nĩ Ngai ũkoragwo atũhete kanya kau koguo twĩke wega tondũ tũtigũtũra hau. Magoha nĩ eherire KCPE aingĩ aitũ nĩo twekire rĩu ndĩgũkorwo ĩho koguo twaga gũkorwo twĩna impact nĩ tũgũkorwo tũtete chance ĩrĩa Ngai atũhete twĩke mawega thĩ ĩno. Nĩguo asante sana Mũthiora tũrĩkie na ũhoro wa gĩthomo macio tũgĩthiĩ na mbere kũmendithĩria nĩgetha tũmũrĩke rĩrĩ icera rĩa mũtongoria wa kuma Ngeretha. He kaũndũ ũtanarĩkia na yes please. Kwĩna ciana
ndwaru no tondu kigeranio no nginya gikwo ri ni mareka me thibitari hau hathiaga atia atwaragirwo thibitari ni wega uguo na hakoragwo na hehoru makiria tondu uguo raigua kwina thigari cukuru ri urehagirwo muthigari thibitari ni double tragedy uguo system ino iracenjia tutige chase grades ni undu mwega tondu andu riu marikaga igeranio on a continuous basis na assessment makarorwo term 1 wa performire atia term 2 rimwe na ndona goguo no ti name angiko mwaka uyu ugioka guthira ni warwara na ndungihota gwika kigeranio ni moyaga marks ciaku cia first term igithira second term magacaria main score no riu nona ici ni main national koguo ndirona nie mendikithia mau mega makoya assessment na ni some of the changes marauga unlike KCP which accounts for the final score a candidate achieves under KPSEA the score will be combination of class based assessment and final wigi KPSEA no ndirona atiriri kinyagia igeranio ici in future matiriraga gikikia muthia ni uri ukoretwo perform all through ni tondu uri nduri uguo tondu o muthi nima kana wiki ino ukoretwo ukiyaka over time koguo no korwo wina event imwe ingithuma your best yage kumira kana trauma kana andu matigitwo ni andu ao mundu wina kiundu changes iria cia kawaida imwe tangigiririka nima very true hau ni hega tuthie riu ngeretha-ini ino guku ri arari acere me resolution ini ciake no ndanagicera na niko katuni ka muthenya wa muthi na niko gaka ndiona King Charles III aikarite horo wigie reparations apology compensation na ndirona ni cera ria British ria atongoria kuma kuria Ngeretha urugitwo King Charles III na Queen Camilla ni maroka na riu katuni kau ndirona acio ni a Kenya makineana mateta mao no ni marakirwo poleni katuni kau karoga atiri yes welcome King but we need to talk and I support you marauga we need to talk kwa sababu nigienda igihoya ta gwati King Charles ya Kenya na Queen Camilla mahoe atina mahera unconditional matuhoe muhera ni uria matuigire hostage hiti ya struggle for independence kuma hindi iria twikire ati twi colony ya Britain ngina hindi iria marikirie kuma sana because of the state of emergency area yalikuwa between 1952 na 1960 oh yes kuria kwirikanaga ati andu 10,000 aruthio Australia ni moragirwo na njira cia unyamu muno ciana ciao na mahiũ mao na indo iria ciothe mari nacio cigituika cia guthukangio na ciana nyingi na atumia matari na mahitia ona marituka akuragwo oh yes bica ni paintitwo ati ni paintagwo bica ya ruo ruingi muno na nginya the struggle for independence ni onanagia ati ya kostire mioyo ya andu nyingi ao aingi biu nigetha muthungu etikire kwehera nigetha twabigutekana kiri no nginya tuonie ni aratwira tha ni uria ciari aguka witu na andu aria mari kuhindi ya bara aria makuire no nginya twira ni atiriri we uke utwire pole ni uria bururi wanyu wekire bururi witu kuma hau atwite tumwire atiriri tumutware Fort Jesus tucoke tumitware National Museum tucoke tumuthiururukie nikiba tunikagatiri welcome King but we need to talk utwire ni twaririo ka ni tuheo kindu tondu ona kwaririo ri no kwega auge atiriri ni pole muno itondu riri ona angituhe kindu ri ndangihota kuri handu acio makuire nima haya asante ketugwe woni wa muthiora no ni ndirona tangi koguo ndie ka ni ndu wa kuona igo iria ina Ngeretha na gukorwo ni matukorwo na manauga
no nĩ monanagia atĩrĩrĩ ti ũndũ maramanisha matirigiretaga manauga nyina matingĩ support nigetha tuiganire ura expect atĩa nigetha wigue rĩu nĩ tũgũgũceria Fort Jesus nĩwe ũrĩa ndĩrendaga mambe mauge atĩrĩrĩ ũcio nĩ ũndũ mũru mũno twekire bũrũri wa Ngeretha wa Ngeretha na tutingi support ũndũ ta ũcio na ko twacokia mahinda thutha rĩ tutingĩtĩkĩrio ũndũ ta ũcio nĩ mahĩtia mekirwo decision igĩkwo gũtuĩka atĩ andũ no umeke colonialism uma exhaust resources ciao na materials ucoke mauga nĩ mekwenda independence rĩ momorage andũ acio mangĩtua kũheana torture iria mekagwo nĩ mũthũngũ rĩ ona wĩ mũndũ wa ona ke mwenyewe angĩrwo ũguo rĩ onake no waigue ruo rũrĩa andũ acio maiguire tondũ matũhũraga ta twĩ nyamũ makariganĩrwo atĩrĩrĩ nĩ andũ mena mwĩrĩ toguo twarĩ naguo rĩu king agĩũka rĩ nĩ tũmũkambĩcĩte nĩwona raini iria coretwo gatuni-inĩ andũ marenda kũmuona no tutanaikara thĩ nake twanji gũtheka na kũrĩanĩra tondũ ona nĩ bange ũrĩa megũthiĩ nginya kũrĩanĩra na president ũrĩa gũthiĩ nginya ũrĩa gũcemania na investors nginya young no tutambĩtie ũguo tondũ already in the country nĩ arakinyire hwaĩ tũmbe twarie auge okay katuni gako ngĩrora rĩ no ũrĩa aratheka we arigwo nĩ mathĩna marĩkũ mũraigĩrĩra metha-inĩ koguo ndiũĩ nĩ wakwa reke tweterere tuone na nĩwona ona ndararekwo ahurũke nĩ airport atwarĩirwo gĩtĩ airport mbere ya umĩte airport arĩrĩria mathĩna mabuthi arauga no ndigĩkĩũĩ no ndĩrona athekete aitage maithori tondũ ndaraimagine atĩ no arĩrĩrie rĩngĩ ũndũ ta ũcio no ũcio nĩ woni tigũtheka aratheka nĩ kũrĩra nĩ gũtũthekerera okay tondũ tũraimagine atĩ no atũteithie kana kwĩ ũteithio ũngiumana na kingdom yake tondũ nĩoĩ gũtirĩ ũrĩa twagĩrĩirwo kũmwĩra nĩ atĩ legacy ĩrĩa Britain yarehire Kenya nĩyo yathũkirie maica ma andũ a Kenya tondũ ma-establishire legacy ya extraction ũrĩa monire mangĩũka kũndũ makuage indo rĩ ĩyo nĩyo yarĩ foundation ya thirikari iria ciothe Kenya ĩkoretwo nacio na ĩgakorwo nacio koguo ũrĩa mangĩtũteithia nĩ atĩ tondũ nĩo marehire ũndũ ũyũ rĩ mateithie kũ break chain ĩyo tutige gũkoragwo na thirikari ciratwarithio nĩ andũ interest yao nĩ kũ extract from the land from the people and from the country in general we okĩte kũrora interests ciao mĩgũnda ĩrĩa makoragwo nayo gũkũ Kenya rĩ nĩ mĩingĩ aya Ngeretha yao na family yake okay nĩo ndaigua ma lord ndũĩ nĩ njigua lord ndaramea kati ũcio ti mũhĩrĩga ũcio acio rĩ nĩ arĩa marĩ representatives no omeherari matũtigĩire tũburo tũirũ okay koguo gwĩ puppets ciao gũkũ na okĩte kũrora nĩkĩ maũndũ matarathiĩ ũrĩa tweciragia magathiĩ hĩndĩ ciothe visits ta ici rĩ gũcihanania na ta ũrĩa Uhuru athire Congo atĩ athiĩ kũrora maũndũ ma peace no nĩ tũĩ kĩrĩa athiĩte kũrora nĩ interests ciake iria ciĩ kũu koguo King Charles hau nĩ gũtũthekerera aratũthekerera tũkĩimagine atĩ kwĩ ũteithio ũngiumana nao no rĩrĩ tũkorwo tũrũgĩte makereka mau mothe atuĩke nĩwe gũka kũrora ũtonga rĩngĩ tũkiuga ũtonga wao well hatirĩ ũndũ tũrũgĩte tene nĩ twahingaga maũndũ no rĩu twagĩrĩirwo kũmaria kũringana na ũrĩa maũndũ macio mahana mĩgũnda ya Kenya nĩ tũĩ majority ya mĩgũnda ĩrĩa mĩega na mĩnene ĩ thĩinĩ wa moko ma andũ anini mũno na andũ acio makoragwo manyitĩrĩire on behalf of andũ taya
Okay, asante. Na niki giatuma Kenya, niki Kenya twina matuko ya maingĩ ũguo tukiuga marĩrĩrie. Githĩ matiakorwo na izire na mabũrũri mangĩ. No na ithuĩ nithuĩ tũrenda twarĩrio, tũhererwo. Mabũrũri macio rĩ. Mena chance ya gwĩtia. Ithuĩ tũtingĩtirio nĩ mũndũ ũngĩ. No nginya ĩni. Na tondũ hena opportunity rĩ. Yes. Twagĩrĩirwo kũmĩhũthĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Na Akenya matirĩ guoya. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe nyendeire andũ aitũ. Atĩ kĩrĩa gĩ kĩao matirekaga kĩũrĩre. Nĩ twĩtie kĩrĩa twagĩrĩirwo kũheo tondũ reparations iria so far cihetwo Akenya ciarĩ ta nĩ ta kũrumwo. Tondũ taniĩ rĩ family itũ kwĩ arĩa mohirwo matwarirwo Manyani prison. Kwĩ guka ũmwe atinirio kũgũrũ akĩrwo arute mapu ya kũrĩa mau mehirĩte. No nginya ũmũthĩ ũyũ gũtirĩ marĩhi tũrĩ tuona. Mĩgũnda ĩrĩa yarwagĩrwo rĩ tutionire. Tondũ arĩa marĩ ho mahuririe kĩrĩa mahotire kũhuria. Tukĩheo tũnyamũ tũtahana mĩgũnda. So korwo no twarĩrĩrie ũndũ ũcio rĩ. Let's do it now. Which is it possible? Tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ mbara kwarĩ tũgĩetha wĩyathi. Na obara nĩciũkaga na itũmi itiganĩte. Nĩ possible gũclaim kĩndũ thutha wa mbara. Ta rĩu tukiuga example kinya mbara irahanĩka kũrĩa Israel. Ugia nĩo mena mahĩtia nĩ magoka ma apologize nĩ magoka marĩhe kĩndũ kĩna. Yes, tondũ rĩrĩ it's very possible tondũ rĩrĩ. Ũroraga source. Mbara ĩyo irauma nĩkĩ? Irauma tondũ nĩ ũkũnangĩte. Wewe ũkũnangĩte rĩ. Wewe ina mahĩtia. Ũbataire kũni compensate. Nwanyita. Aya mokire makĩnyita bũrũri witũ. Kũndũ kwarĩ na thayũ. Makĩmenya kwĩna minerals na kũmenya no kũrumaga irio. Magĩcoka makĩmenya kwĩna ngombo nyingĩ mũno. Makĩhũthĩra ngombo icio ũguo waigua Mũthiora auga extract. Maũndũ maingĩ marĩ maitũ njiguaga kahũa karĩa kaumaga kega gatingĩanungĩire rĩera rĩa Kenya gateng'eragio gagatwarwo kuoneka minerals njega cikarutwo cigatwarwo na hĩndĩ ĩrĩa ũrĩa wakorire auga rĩu ndũgũcoka gwĩka ũguo rĩ mũkanji kũmũraga kũmaanisha atĩrĩrĩ hena kĩhoto kĩaunagwo na no wega njuge atĩrĩrĩ andũ nĩ mageretie gũkinyia kĩhoto kĩu na njĩra ya watho na ũgĩtuĩka thirikari ya Ngeretha nĩ kũheana mbeca cikinyire family icio cia andũ no mbeca iria maheanire rĩ nĩguo Mũthiora auga nĩ ta gũtũthirĩkia tondũ nĩ mbeca ona itangĩkinyĩra ona ingĩtua kũgayanwo nĩ family icio cia tondũ nĩ family nyingĩ mũno cia affectirwo citingĩigana ona mũndũ no oire maciringi ũngĩthiĩ kũgayania koguo nĩ ta matikoragwo mationanagia atĩ ta maraigua ũru nĩ matũcolonizire nĩkĩo andũ marerana atĩrĩrĩ no nginya twarie no ngacoka ngakiuga atĩrĩrĩ on the other side twarĩkia kwaria tondũ ndauga atĩrĩrĩ no kono wathikĩrĩria wega twarĩkia kwaria rĩ tũgũcoka tũmũtware tondũ rĩrĩ no nginya tũtige gũtuĩka twĩ victims of the past ũhoro ũcio nĩ wahanĩkire na rĩu tũtingĩrega kũrelate nake wega nĩ ũndũ wa maũndũ mahanĩkire of which rĩ we mwenyewe ndarĩ part of it harĩ mwana mamu wao rĩ nĩ watongoragia thirikari ĩyo yake yarutire wĩra ũcio rĩu ona twarĩkia kwaria rĩ tondũ nĩ kaũndũ kanini tũcoke rĩu we tũmũriũrũkie tondũ kingdom yake rĩ nĩ kingdom nene na no tũhote kũ-benefit na kingdom ĩyo yake icera rĩake gũkũ bũrũri-inĩ nĩ rĩa kuonania atĩrĩrĩ nĩ rĩra strengthen nĩ rĩrongerera hinya wĩiguano wa Kenya na bũrũri ũcio asante andũ a matatũ ndĩrenda tũtigane na ũcio he ũndũ very important twagĩrĩirwo kũrora atĩ legacy ĩno ya njũru rĩ
nĩyo ĩtũmĩte andũ ta deputy president witũ makorwo mena idea atĩ bũrũri wa Kenya rĩ no ũkorwo wĩ kambuni ina shareholders. No nĩ araregire mĩario, nĩ aratĩkĩrire ti shareholding anymore. Koguo no wega kũra knowledge hau. Rĩu akĩaria rĩ arĩ sober nĩ atwĩraga we ndanyuaga njohi. Koguo ũrĩa augire hĩndĩ ĩyo rĩ aragia from the heart, it's what he meant. Noguo nĩguo mehingĩire, ũguo nĩguo maragia, ũguo nĩguo matuaga. Na idea ĩno yarehirwo gũkũ no nĩ mũthũngũ a King Charles aya, acio nĩo mathũkirie ũrĩa twaikaraga tene. Twendanĩte tũtarĩ boundaries, atĩ nĩ ũkuma Kenya ũthiĩ Tanzania ndũĩ kana wathiĩ bũrũri ũngĩ. Nĩ bũrũri ũgĩkũra. Andũ ndĩrona kinya andũ arĩa macoraga matatũ nĩ wamona andũ graffitis. Acio nĩ agũcemania nao. Hao watu wa matatu culture arĩa macoraga magraffiti na ngari nyonaga itongoretie harĩ magraffiti mau nĩ ta cia kũrĩa Umoja, Ina na Buru na Kite. Kana kĩrĩa ihana mĩgithi na ndege. Acio nĩ akuonana nao. Gwĩciria nĩ gũgĩcerangio kũndũ kũingĩ tũrĩkanie na ũcio. Hena kĩũria, why do we have the Judicial Service Commission magĩthiĩ Dubai for accounting induction? Nĩ kwaga maragire kũndũ mangĩkĩra mĩhang'o ĩyo yao gũkũ Kenya. Nĩkĩ kĩratũma mathiĩ mekĩre bũrũri wa nanja? Tũrarengarenga mathirĩ ma gũthiĩ kumagara. No rĩ nĩ gũthiĩ marathiĩ. Judiciary Big Win speaks Dubai for accounting induction by ISPAC. Nĩ seminar mabatiĩ gũthiĩ. Ndĩari gĩatũma nini nĩ thikũ 13 years, 13 days, almost 2 weeks. 13 days. Yes, 13 days. Nĩkĩ gĩatũma? Ũria nĩkĩ kĩngĩtũma mage gwĩka ũguo? Hangĩkorwo mũnene wa bũrũri rĩ President William Ruto nĩwe rĩu wĩna title ya na prepare rĩ, nĩkĩ kĩngĩtũma President wa Judiciary age kũbuata nyayo ciake? Agwĩka ta ũrĩa arona ũcio ũngĩ agĩka. Nĩguo tondũ ũyũ nĩ mũnene wa Judiciary, ucio ũngĩ nĩ mũnene wa Executive. Ona bunge githĩ tũiguĩte foreign travel iria makoragwo nacio. Oh yes. Koguo nĩ president eho atĩ ũũ nĩguo twĩkaga. Okay. Thikũ 13 rĩ tinini nĩ kahinda karaihu na andũ aya matirĩhagwo ciringi per diem ya mũthenya ũmwe nĩ mbia nyingĩ mũno. Warora rĩtwa rĩa mũkawa ũcio rĩ nĩ mũkawa ũretwo Pullman. Yes. Dubai Creek. Hiyo ni 5-star hotel. Ni 5-star? Wikara kũu mũthenya ũmwe rĩ nĩ 38, 39, shita 39 per night. Icio ti biani. No, irony nĩ atĩ mathiĩte Dubai kũbundithio maũndũ makoniĩ Kenya nĩ association ya Kenya ĩgwĩtwo ISPAC. True. Andũ arĩa matũbundithagia. Koguo na tiana kũu maramabundithia. Ti exposure maragĩana nja. Tirĩ no kwananga mbia. Nĩ kwananga kũrerwo member akĩrĩkia thikũ ici 13 akorwo ahũthĩte $500,000 for accommodation catering. Rĩu na nĩ magĩceragio. Kĩu nĩ kĩũria nĩ ũitangi kana tũngĩwĩta atĩ ũyũ? Ũcio nĩ ũitangi. Kahinda karĩa tũrerwo twagĩrĩirwo gũkorwo twĩna austerity measures. Na mũnene wa bũrũri agacokera akauga tũtiagĩrĩirwo gũkorwo twĩna foreign travel. Rĩu ĩno nĩ induction seminar. Ũndũ atĩ tũkwĩhingĩra Kenya School of Government ona mweri mũgima na tũtikũhũthĩra makĩria ma 50. Ona nyuma interested kumenya nĩ igana marathiĩ nĩgetha hũrithanie maita na $500,000. Ngĩona bũrũri tũratomboka mbeca cigana tũkĩrĩkia ũhoro ũcio mũndũ gwĩtwo David Buthia tũrĩkie nĩgetha tũrĩkie ũhoro wĩgiĩ Kenya's top counties na ũrĩa iraruta wĩra. No wega ũhutie wiki ya mũhwa waku wĩgiĩ induction ĩrerekirwo Dubai na ti kwanyu Nyandarua kana kwa Mũthiora Nairobi. Mũthiora nĩ wa Nairobi. Induction ya gwĩkwo Dubai. Okay. Matuku mũndũ ugaga atĩrĩrĩ matũigĩrĩire mũrigo tũtangĩhota gũkua. Hĩndĩ ĩrĩa aigua mũndũ tani ngĩthiĩ kũrĩa gwakwa nĩ ndagwa thĩrĩ kana nĩkĩ nĩ mũrigo ũrĩa njigĩrĩirwo. Tondũ rĩrĩ it is possible they do it here in Kenya na ni very cheap. No ndakĩiguire president nĩ akĩmaheire
accounting officer wao na mbeca ciao nigetha matige gukorwo me under state capture gwiciria nikio marathira mbeca icio wega tondu nona ikirio hakuhi nima na tondu aria angi ni maragika ri why not them koguo ri ni witanga ni wanangiki wa mbeca uraumana na kuringana na mukururanio tondu county ni irathie kurura ukaigua ati delegation ya accounting mati athikwe ni uria tucui kurathia tucui na pyrethrum okay ira size acio ni PS na CS 5-star hotels kuna members of parliament the same thing so hata judiciary wanakaa hivi wanasema we have our accounting officer bora tu tukupe pesa yenye tunahitaji just sign so mundu uria witagwo David Deire augire atiriri the governments are so wasteful ana ungigeria kuma save ri matingihota tondu marenda entitlement iyo ya riri ni the CS Canada Chief Justice I need to enjoy the moment I need to utilize the money deda jigue rugari wa gite giki ri tondu ndigugwitura tene na tene diguthi ikoigwe nikyo raigwa maguthi Dubai 5-star tondu 5-star cia Kenya ni ithirite kana venue matingiganira nikyo ndiragia atiriri ati ona andu aria maratongoria bypass and talk maguthi kwandikira reports outside Nairobi na ibasa ni ni witangi ucio thangi ndenda tukirie tugicokereria no mbica ria wahura ni ya witangi no karigwo no ni magikorwo na mbeca cia kuruta wira ucio na ni ciao nguciithio ni ithu tucicumika na the funniest thing ni atiriri thirikari turaga ni corrupt ni bankrupt ati kofa sistire kindu gutire kindu nima no bia icio marana cia guitanga uguo ri icio citurigithagia marutaga wikene irathirire ri attorney general aratwirire ati aruti a wira aria na uri ona matikinyite nuthu ya aria agirirwo gukorwo nao nigetha mahote kurutira mu Kenya wira takinyitie threshold nuthu ugacoka wiki ino ingi ukaigua kwina undu ta uyu urekika ukeyuria ikaya andu mekaga maundu atia tufatia gwithondekera mawatho ithuothe katiba na mawatho no ni tukuingira tumurike but still maundu macio magikikaga ndona counties kuri iraruta wira muno more than 70% of respondents say devolution has made their lives better. Nitukumurika riboti ino tugicokereria yona county citanyaganitio o county na murutire wajo wa wira na aria makirutite wira sector-ini itiganite thutha kaida gatari kuraihu twina Muthiora Kariera na David Buthia thiini wa mitambo itu tukigira hari kumurika horo wigie devolution na makiria uruti wa wira kuria thiini wa mashinani njitagwo Muthoni Wa Wambugu Nyarari ni ngatho nyothe muranyandikira messages tugithia na mbere na kwendithiria ciana iria kaigeranio uhotani na nituko tugicokereria